Aya nimo matigari ma makiria ma nyumba 10 iri hofanirio ni mwaki utuku wa gukia umuthi itora-ini ria Icuga na gucungiriria gikuo kia mũtumia umwe uria oikaine ta Anwa Ngeci wa Iganjo. Indo cia mahuthiro ma nyumba cia muigana utoikaine ni ihiire na gutuika muhu. Na riu ndaikara nyumba yake iri kuma nyumba iyo mwaki urambirie riu tutinahota guthara kindu ona kimwe na turaruci ucio ni imba yakwa ku mwaki urambiririe na andu eri nio matihetio. Na riu tutire na kindu o giothe na twina ciana irathi cukuru. Mwaki wambirie thaa 10 cia utuku na wambia thaa 10 cia utuku tutinamenya kihumo niki ni undu uma munene biu tutingiambire gwiciria kuririria niki no very unfortunate ni twarus umwe witu. Ndu ni twamaka muno ni gute muhiki munini muno niki hakinene muno atiga kana atiga muthuri na marakoretwo meyambia gatuko haha mbere ru muto cio gute muoyo munini uguo ri nona gucokia mundu cio ni undu weruo muingi muno. Kihumo kia mwaki ucio uria tuthukire mathaa ma thaa 9 cia rucini gitire kiramenyekana. Oho kambuni ya utambia no heani wa mai ya Nyanyuki ni orotetwo ni kurengera aikari mai hatari na notithi. Kira ndingiuga kene ni kuga ati andu ana wasco hindi ya maramenya ni makuhinga mai twarire ta riu guku gukeya gutiuma mai so tutumire maria mauma micii mathira riu twakorwo gutire nginya ki ore tutie na mai guku ona itata ona ndi mama guteithagia ni maria andu meigire storage ni o mundu akuoyaga agoka agaitiriria no twagiteithia haria tukuhota mwaki ni wahora no nyumba 8 ni ciahia na aikari aria maraikaraga ku gutie mundu auma na kindu. Aikari matetete makiuga gutiuma na mai ma kuigana ma kuhoria mwaki ucio na ati hathara iria icungiririo ni mwaki ucio ndingiuma nene kungiuma na mai ma kuigana. Riu marenda thirikari ya kaunti ya Laikipia kumateithiriria gucokereria miturire yao. Twenda tuzima moto tutingenda moyo ungi ukorwo wa guthira ni mwaki ni undu wa cima moto kuma gavana uria uikarire na acia giothe maretha kura matige gutinda inegene ringi twenda maendeleo cima moto iyo kindu kiria gia bata muno tubati ugakora ngari no ya Laikipia no amihurira thimu ri yo itubataire kuhorerio ni ngari ya nyire riu tukeuria atiriri tondu ni turihaga magoti ri ngari ya mwaki ndingioke tuhorerie mwaki. Muthuri uria utigirwo na nguraro hamwe na mũrũwe maratangirwo thibitarĩ-inĩ munene wa Nyanyuki. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.